Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri igongona-inĩ rĩa kũhoya Mwene Nyaga aurie mbura ũndũ ũmwe na nina ing'ũki iria ikoretwo igũmĩire bũrũri. Floods before the Lord. Akĩaria igongona-inĩ rĩu, President nĩ agĩire kĩene mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ya gũkũmithia ũtongoria wake. Ukisoma Nehemia 4 kuanzia mstari wa kwanza hapo, kulikuwa na watu wajeuri kama hawa, watu wa nia mbaya, watu wa madharau. Wakati Nehemia alikuwa anajaribu kujenga kuta, kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias, watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa? Si ilijengwa? Hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, President nĩatũgĩririe kanitha nĩ ũndũ wa kũrũgama na thirikari akiuga rĩu mawega nĩ mambĩtie kuoneka na ica ikuhĩ Akenya nĩ mekuona maciaro. Now, the financial system in the world has opened the doors once more for Kenya. We can now go to any international financial system and ask on behalf of Kenya, and the doors are open for us. Oho President nĩagathĩrĩirie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩu rĩa gwĩtĩkĩria nyongerera ya mbeca iria aruti a wĩra marĩrengagwo cia marĩhi ma ũkũrũ-inĩ, akiuga rĩu bũrũri nĩ ũkũhota gũcokanĩrĩria mũthithũ wa kũigana gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na kũrĩha mathirĩ marĩa magũmĩire bũrũri. That law has been from one court to another. And so that you know God has opened the doors for Kenya. Last week, the court made a final determination. And today, we have opened the door to savings in our nation. Akĩaria ciĩgiĩ ũrĩhi wa magoti, President augĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩrĩhaga igoti na arĩa othe makoretwo magĩthema kana kwĩhitha kũrĩha magoti nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. And the wealth of sinners is stored up for the righteous. So we are not only going to work hard, but you know where we will get the extras. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie na mbegũ cia kũhanda na bataraitha ya kũigana nĩguo Ngai auria mbura Akenya maitĩke mĩgũnda kũhanda itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ng'aragu. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩkũrehete hamwe atongoria matiganĩte a makanitha na thirikari hamwe na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa mahoya nĩ Ngai aurie mbura ng'aragu ĩthire, kũhoera mbeũ njĩthĩ arĩa maregenyũkĩte na makaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia, kũgacĩra gwa ũtonga wa bũrũri na kwandandũka kwa biacara. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtongoria bũrũri thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya kũhoera mbura ona ningĩ kũhoera kũgacĩra gwa ũtonga wa bũrũri, rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no Akenya kwĩhoka maũndũ nĩ mekũgacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.